ATM-inĩ o yothe gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya. Koguo andũ a Amerika matigũthĩnĩka rĩngĩ nĩ mbeca. Ũthiaga handũ ũgakwama ndũrĩ na cash no wĩna mbeca thĩinĩ wa sacco. Koguo Amerika magakwĩra nĩ makũrũmbũĩtie nĩ ũndũ waku gũkorwo ũtegũkwama handũ tondu ni makureheire mbeca ATM-inĩ o ciothe. Oho nĩ maragũteithia kũrĩha indo matuka-inĩ na ta supermarket, wĩna ngari ũgekĩra maguta ona kana mĩtambo ĩrĩa metĩkĩrĩtie ũhoro makĩria. Ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ we mũmemba wa Amerika na we ũrenda kũmenya ũhoro makĩria wĩgiĩ America card. Tuthiĩte kirithimathi. Namba yao ya thimũ nĩ 0729 333 444 0729 333-444 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe. America Savings and Credit Plans Matter. America Savings and Credit Plans Matter and Live Better. Etiguo nigetha maundu magirire na we urenda gukorwo kiingira thiini wa sacco tondu riu andu aria tukoragwo twi sacco ni tukuria dividends. Ni kindu kiega muno ati mbeca ciaku itigutinio, mbeca ciaku ni guciarana iciaranite. Gutire handu hega ha kuiga mbeca ta sacco na interest yao magikuhe roni ni the few muno makiria. America Sacco nao magagikorwo ni mekiritwo kafiro na ni mena miaka mingi muno yo tungata. America Sacco uthie nigetha mwaranirie nao na namba yao ya thimu ringi ni 0729 333 444. Ni kereka ringi iria ukorwo tugithoma na ndagitari na nigetha tumenye maundu kana njira cia gukorwo ukinina uritu waku. Ngoragwo ndina andu maranjira sasa kitambi yangu nitafanya nini, mikono yangu inahanga, sijui nini inahanga. Wagikora andu makoragwo marugite kamba, atumia maturaga marugite kamba makanywa ndimu. Nderirwo ucio ni urimu, ndimu ndirutaga uritu niguo ndagitari uyu ugaga. Na muno muno agagitwira atiriri we wakorwo uthiaga gym kana uturaga utengenete, ni ugagikora ndurahota gukorwo kiruta uritu waku kana kuri andu mathia na mbere na kuruga kamba makanywa mai no uritu wao ndurathie na thi. Ni gukora agitwira atiriri ni njira iriku cia gutia uritu na ni njira iriku tukoragwo tukiruta cia gutia uritu ugakorwo no upusi tunafanya sababu hakuna kitu tunafanya na twagirire gukorwo tukirumirira mitaratara iriku. Nake nigetha twire mwisho atiriri athorutaga uritu andu mwena uriku. Twina Dr. Nelly Kuria. Good morning, girl. Morning to you. How are you? I'm very fine, thank you. Gucokeria ngatho. We muthaka muno. Thank you. Karibu sana. Thank you. Njokia ngatho ni kuheo kamweke gako na gukinyithia makinya guku. Niguo long time no see. Not seen. Ndirio mwega na ndigire gwitu kwina mbura nyingi muno. Kwanyu kwina mbura? Gwitu kwina mbura. No Ngai ni mwega tondu maundu mothe ni magirire. Niguo. Na gakiona no uri okairetu kidogo. By the way, na tutuika mutumia ndoragio miaka hii. 14 minus 2. Neo yako? 14 minus 2. Iganira 14 minus 2. Haya. Sawa. No wigina mwiri mwega muno. Thank you. Karibu sana mageithie no maririkanie wira uri urutaga na nigetha utwire tugutia uritu. Na utige kwambia gutwira ndimu itirutaga uritu na niguo we turuwa kaingi Kenya bengeithie muthikiriria witu haria hothe angikorwa atuthikiriirie. Ndimacokeria ngatho ni undu wa gutunyitirira thiini wa tabarira eno na ni ihoya riakwa ati umuthi he undu mundu eguthoma na atuike wa guteithika. Niki gitumaga twire ati ndimu itingiruta uritu. Twakinya kwa ndimu ni ngukwira kwa ndimu niki gigutuma cirege kuruta uritu. Ndimu ni agukuhe flavor uhote kunywa mai muno. Ni heaga taguo ko ni mai ta mayari ungikira ndimu ri ni ukuhe mai macio flavor uhote kunywa mai maingi na mai ni mo megututeithiriria no mai ni mo meguguteithiriria no ndimu ramikira nigetha ihe mai maya flavor uhote kunywa mai maingi tondu uri uranywa mai maingi no guo ra flash toxins na mai maya uranywa ni marateithia guteki gutia uritu. Ndimu irigiririo covid tu na maundu maingi yo ni njega no gatunda no kega. Umuthi njuge ndenda twariririe uhoro wa njira cia gute uritu wa mwiri tondu andu ni mahuthagira njira nyingi makigeria gute uritu wa mwiri. Tukahuthira njira tutaramenya no mundu akoragwo akigeria uria angika. Njuga kwe maundu maingi muno andu mekaga no uthie gym na ti uru no gym ino githie ri korwo wina mundu uria uraguteithiriria kuringana na kuria wina thina ri uko wina mundu uria uraguteithiriria ni undu wa exercise iria ureka tondu ngithie gym kiudutho ono ngithie gym kiudutho ri uria uraku instruct ri
no nginyagia amenye mathina maku Okay. nigetha amenye ni exercise iriku irakwagirira Okay. to gwiciria umagare ati no wanjia kurugaruga nigetha amenye uria angiguteithia nigetha kuria wina thina uthire Okay. tondu riu no uthii urugaruge ringi ugwe uthukie mugongo waku kwoguo githie gym ri ugithie gym korwo na instructor waku uria ugukuonereria uria wagirirwo ni gwika koguo wambe uthii wone instructor umwire ndirenda ku lose hana na hana Niguo, na hana niguo, na hana niguo, yes. nigetha amenye kuria gu concentrate Niguo. tondu gym ndungika kiundutho ndungithie gwika kiundutho tondu he kiria gigutumire uthie gym ndungithie gym tondu no kwi mundu uguthie gym tondu ni arenda kunyiha nda kwi mundu uguthie gym tondu ni arenda kugia na stamina andu mathia gym ni undu wa itumi tofauti no nyingi ri cikoragwo ci cia gutenda kana gute uritu uria mundu enaguo mwiri na nake kurehe icoka haya njoke njuge thutha wa gym ri kuri andu mathia matinda nyumba makiruga mundu akigeria gutia uritu no ndaramenya uraruga ukigeria kunina pati iriku ya mwiri ni wega kuruga no umenye uraruga ukigeria gute pati iriku ya mwiri no uruge na nduone maumirira no uruge no nduri undu ureka no uruge no ndurona uri ureka no nginyagia umenye atiriri ni exercise iriku ndirenda kuringana na haria ndirenda ku lose alright kwoguo no turi urugaga no kuhura mai na ndiri tondu nduri undu ureka kwoguo no nginyagia ukorwo na mundu uria uraguteithiriria okay ni nyona rucini andu magitengera na ti uru tondu mundu ni akoragwo agicina calories tondu no nginyagia urore atiriri input yaku ya calories ri neria raima ri igana atia kwoguo yaku mayagirirwo ni gukorwo nyingi gukira iria iraingira mwiri twi hamwe koguo no ukorwo urathie gym gwacoka ugathie ukaria ngima na ngima ni gukenagia nguhupuru naria nayo racai kiroko ni ndiega kuria ngima by the way ni yo nyendete muno na ndirege ngima ti njuru no ukimirie kiroko ti ugithi gukoma kana ono ngiria ugithi gukoma ri uria kapati ka slice kanini muno then 3 hours before ukome ti urie ucokie uthiuriri wathi gwika atia kuri nyamu ndirona andu makiandika Facebook ndiwe maramita Emmy what fasting iretwo ndu nayo iyo ni ndu fasting ciekuo na njira nyingi gwi ketogenic iyo ni ndu iyo ni ria mundu akoragwo atiriri ni uraria just protein ukageria kweheria carbs which is very good tondu tari gukiria protein muno ri protein ni citumaga uiguage hindi ciothe uihurite as in ndurahuta na ni njega tondu ni cirahe mwiri energy uhahota guthie na wira waku o wa umuthenya wa uria protein theri ricio turia nyama theri waria protein ri ukuria protein na vegetables kwoguo ri carbohydrates ciothe ni weheretie carbohydrates weheria ri mwiri ukoragwo ukihuthira energy iria winayo thiini iria already mwiri ustoete unona riu gutire calorie irekira thiini mwiri urahuthira kiria already ki thiini kwoguo gathio kibanagimo calories tondu riu urahuthira kiria mwiri ustoete twi hamwe ndanyita uga atiriri no ukorwo ukihuthira njira yo ndiyo wa mitatia na githungu ketogenic ya kuria protein theri na vegetables fruits na mai no nginyagia citwarane cirinya proteins vegetables kana protein boga na matunda na mai nigetha ku make sure carbohydrates iria ingirite thini wa mwiri na igatowota magutari niyo yamba kuhuthika niguo nigetha ucine maguta maria menda na maria meguku kaingi iteithagia gucina maguta maria menda tondu tariu ndeno ya thiri tumitaga toso area ri niyo istowagi maguta na nimo very difficult ku lose tondu ndeno ya iguru ni thiraga na ihenya muno no ya thi ikoragwo stressed ino ya iguru wiki imwe ni gukorwo ithirite fiu through that diet ni gukorwo ithirite tondu you are actually what you eat True. Ati wauga tukuthie for how long na njira yo ya kuria proteins ndio proteins turaria ringi nyama na boga bosho though boso ni citiragwo okay ni kuri organic protein
na nä kå rä animal product. Animal product nä njega må no, though organic protein nä ici cimeraga tĩri-inĩ, ngaiga ta njahĩ, mboco, njũgũ na irĩ kũ ingĩ, the cereals nĩguo. Koguo uga atĩrĩrĩ, njĩra ĩyo tũgũthiĩ kahinda kaigana, ta kahinda kaigana tũkĩrĩaga matunda, mboga na maĩ na proteins gũkũringa, no wĩhe wiki igĩrĩ, no wĩhe wiki igĩrĩ, no kwĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũnyinyi mũno ehe wiki ĩmwe, tondũ nĩ ndũngĩtũra ũguo, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrabatara energy, tondũ ũgũthiĩ ũtũmĩre energy ĩrĩa ĩstoete ũthire. Koguo nĩ kuga twebutie ngano yothe na carbohydrates ciothe. Ona tukiugaga ngano yothe ri utari ona njohi hau. Tari turarora mambura ma thiguku. Utari ona njohi hau. Awe mundu no arie kiria nyama. Thikiriria. Mundu no arie nyama, mboga na chupa mbili. Asa tari uri ni weka diet. No nginyagia urore nginya portion ya kiria uraria. No nginyagia urore portion ya kiria uraria. Ti wekire irio githani kinene urie ucoke weterere kuona results. Aca rora kiria uraria, ndaiga atiriri okorwo ni waria ri tigana na chupa mbili, tondu riu iyo ni ngano, iyo ni ngano, ndiraiga mundu ndakananyue, iyo ni ngano, iyo ni ngano, na ngano iyo ri yathie mwiri ri irathie go store like fat deposit. Hatiri utiganu wa chupa mbili na migate na mugate. Ngaiga atiriri angikorwo no nginyagia unywe go for spirits. Go for spirits. Riu no amateitha. Go for spirit. No nayo spirit ino ri ukorwo utekuongerera utekuongerera sweetened cake, sukari, yes, but icio no mitukanie na mai, ndukongerere any beverage that has sugar. Ni ngwenda womba hingire biu. Kwe mundu ona ungiina amiagite, kwe mundu ngirwara, kwoguo ri no amenyue, no ekire ki ekire mai. Ndendaga gucokera nigetha ngatigirira. That's a very good one. Na ndakenio niyo andu marie proteins na mboga na mai na matunda. In 2 weeks time ugukorwo ucinite maguta maria wina mo. No kwe matunda meke njuge okay, irigo is very high in calories. Nĩ rĩega nĩ rĩgũkũhe hinya, no narĩo no rĩtũme ũtunguhe. Kwoguo okorwo nĩ irigũ rĩu warĩa once a week, kwĩ matunda very nice ma okay, nĩ itunda rĩrĩ rĩo na sukari. Kwoguo kwĩ matunda marĩa mega ũkĩgeria gũte kilo iria wĩ nacio, tondũ tarĩu ta watermelon rĩ macio no maĩ, kwoguo nĩ rĩega mũno. Nĩ ũkuona avocado nĩ njega, it has unsaturated fat, kwoguo no ũrĩe. Kwoguo matunda ta melon, inanathi, they are very good. Okay. Ona grapes no ũrĩage tu grapes twĩrĩ. Arafu riu wacokereria carbohydrates wambie kuria riu tonini small portion. Aya iyo ni njira imwe ya fasting. Ni ri kwingi ni kuri iyo ya ketogenic, no nyingi ciacio ri okay, iyo retwo intermittent diet ri ni ukaria na mathaa. Okay, ukaria na mathaa. Tuge ta riu okorwo ni rucini wokira ri ndukwamba kuria wokira uguo, mundu ni ahea mwiri kindu ithaa rimwe ukamba ukanyua mai. Wokira ri kiria ukuria rucini tuge ukuria thaa 2 ri onokorwo ni irio ri ukaria ukahuna. Kwoguo muthenya mugima tiga mai ugukorwo ukinyua ri gutire kindu kingi ugukorwo ukiria. Kwoguo irio ri ni cirakuhe energy cia the whole day. Okorwo ni hwaini ri wathi gukoma ri ndurahuthira energy iyo uguthi ukome. Kwoguo waria muthi thaa 2 ukaria rucio the still thaa 2, so ni time no be 12 hours or 24 hours. Koguo uga atiriri nigetha tucokerere na ndirenda gukorwo ngicokerera andu muno makiria iyo nayo wa mira etagwo intermittent fasting iria mundu aririaga kiroko, tutige na maundu ma sausage, tutige na maundu ma migate, turie irio iria cingirarirwo hwai, tucokerere unduire witu. Tuge ukorwo ni ngime thori okay, ukuria turita rimwe just once in a day. Okay. Ati rucini ukorwo ni ngime ri urariaga hwai ri wikire
gwikirwo ngima nyeni ciaku na ugaga hindi ciothe nyeni ikorwo cie nyingi na tunyama ucoke unywe mai kana unywe cai the whole day ndukuria ni ukugeria cai ni turamba kweheria tondu wa sukari tondu wa sukari njuge atiriri indo iria sweet nicio turageria kweheria tondu ni cirongerera uritu koguo tukuria kwe mundu tari uri kahua ni kega muno ona no nywe green tea ni tumaga ugakorwo utari na cravings cia kuria ukaigua hindi ciothe wi muhundu reke njokere nigetha makorwo makimenya wauga atiriri turie kindu gitagwo irio kiroko na to make sure ni twaruta cukari thiini wa diet citu turie irio tuhune pa tucoke tunywe mai in between gutire kuria ni mai matheri no unywe mai ningi ugakorwo wi busy na masoda matigwo nwe tau indo ta soda ti mai tiga kutuhingica ni mai matheri soda na mai turaiga mai matheri plain water na riu turie hwaini ki ko kuria hwaini ndakwira niki kiuru ndakwira intermittently mundu aria rita rimwe in a day as in waria after every ukuria after every 12 hours. That is when you'll have your food or that is when you'll have your meal. Ona waini wainuka ndukuria ginya gatu. Utakire muhutu. Kwenda gutuhurukia. Utakire muhutu kuhuta kwi haha. Ungikira wicirie we muhutu. Ninge the minute you notice you are doing well ni ugukorwo we motivated. Tugicokereria ri tutanauga uhoro wa Greenland tanathi mahe uhoro wa Greenland ri ni ndendo twiri atiriri mahitie mari andu mekaga hindi yo watwira uhoro ucio wa githuku kiu giothe watwira gia kiria ya fasting atuturie matunda na proteins wiki igiri tucoke turie kiroko irio tucoke tukario kiroko giki kingi tuikare na mai naona unataka tufariki nayo kunyoroka hayo na mundu ndakuraga uthio koragwo hana wakana riu ri twiri atiriri niki gitumaga marikia ri ino wambe twiri atiriri ino ya kuriaga once ri yagire guthika hinda kaigana tutigagikue arafu ri ni mahitia mari kwa andu mekaga tondu njokaga ngakiona ni akihana uguo wauga kidogo after wiki mbiri amerudi tu ile size nitukorwo tugicokereria ugitwira uhoro ucio no mbere ndayathi na mbere na kumwira turathi na mbere na guthomithia uhoro wa kuruta uritu kana gutia uritu na njira ya itiganite na Dr. Nelly na twakirwo undu wa mbere ni kuria proteins wiki taigiri proteins theri ugekira na mboga na matunda na mai utige uhoro wa carbohydrates na twerwo nginya njohi andu nyinyi watu wa kukunywa pombe mutige tondu kunywa cuba igiri cia njohi no ta kuria kimugate kigima kia ngano na uigue ngano ni ikoragwo ikimbia mundu muno makiria undu ngetwira ni atiriri ni gugukorwo na ingi ya gukorwo kiria kiroko ugatindio ni mai ukaria kiroko kiu kingi irio ria ungiarire sapa na nigetha ukahe mwiri waku kanya ga gukorwo ikihurana na maguta maria mastoetwo thiini wa mwiri waku maguta maria makorwo magithinia mundu muno ma moko na manda na riu nda irathinia thuri na atumia o undu mwe nigetha tuthie na mbere na guthoma ri nguririkania uhoro wa Green Housing magakwira ati ni mathie na mbere na kwendia mugunda mwena wa Kilimambogo kilomita 25 kuma Thika town mwena wa Juja Farm broti ici ni cia 50 by 100 na thogora ni gikuma ngirigana rimwe ria 50 nginyagia 250 na cio broti cia Juja Farm ri ni 40 by 90 magaikorwo makendia thogora wa 220,000 nginyagia 270,000 kuringana na haria broti yakwire wagura broti imwe Greenland ni megukorwo magakorwo magikwefuteria shiringi 5,000 kuri ciana iria aria megwaka mugunda ucio na migunda ino yothe ina title deed andu a mbere 20 aria mekuriha cash ni makwihotanira free holiday kuria mwena wa Mombasa thiku ithatu mukorwo mugisherehekea na andu a Greenland ahotani ya mbere kana ngakuririkania ati mundu andu a mbere kugura mugunda ni megukorwo makihotanira holiday ya shiringi ya thiku ithatu kuria mwena wa Mombasani na ndarakeigwa mena mugunda kuria mwena wa Juja na makiri na mwena kuria Kilimambogo ahotani aya magathie Mombasa na ndege sikiliza hapa magathie Mombasa na ndege na macokio na mugithi wa SGR Greenland Housing ndiredo mahurire thimu na nigetha makorwo magigutwara mugunda-ini wao namba yao ya thimu ni 0742
81 9000 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28 0724 25 28 28 Ginland Housing Development Cooperative Limited kuria ungihota kwigurira buroti na mbeca cia thi na wabici cia cia Millennium Petrol Station githuraigia 44 handu hetagwo Kamete Road thie nigetha ukorwo ukigwatira mugunda uyu ngakuririkania hindi ciothe kana waigua ngigweta mugunda kana waigua mundu ungi akigweta mugunda ona kana mundu wa hau hanywa kwire ni arenda gukwenderia mugunda ni hakiri cia mundu gwitia kindu kia mbere witie title deed agikorwo mugunda ucio nduri na title deed wandikitwo andu ucio marendia wachana nayo mundu ndakambie gukuhe rugano na riu hane ni ndirakwira to wangeci ndukathie kugura mugunda utari na title deed tafadhali okorwo ndwandikitwo kuu marendia ni matige tondu matwaraga mundu ni nyonete andu matwaritwo thabari ya migunda matire maheo title andu makite matire nginya na title deed angi makoragwo na certificate matiwe kana magatunywo mugunda ucio no wendio maita meri na gutire handu ungitwara andu acio ni tondu riri we nowe waneanire mbeca ciaku gicoko kiandikirwo agreement roheini ugicoko kiandikirwo na fenju please kindly ungikagura mugunda thiwitie photocopy ya title deed ne korwo yandikitwo andu acio marendia na Ginland Housing magakwira atiriri mena title deed nayo title deed ri thiega gwika search county iria mugunda ucio wabici cia county iria mugunda ucio uri just take your time ndungithukumira riuwa-ini ucokio turi uririte good morning tukorwo tugithie na mbere na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukimenya atiriri tukunyihia uritu atia watwira ndendo turikiririe njira cia kunyihia uritu na nigetha twire atiriri kuri andu njiguire weta ni plateau kana ni ndo andu aria makinyetio handu makinyetio uritu matingi no mathire thibitari tiguo kana mewe kwate mathenjwo aca matiguthenjwo okay ona guthenja it's an option yes. It's an option kuri andu maprefaga andu matikwenda maundu maingi kunoga kuri andu maprefaga guthie guthinjwo makarutwo maguta though personally did me advice agi yes niki tondu maguta macio ri tiga kwenda ni tukoragwo twina tujuge gwika atia ugakorwo ni urenda gute uritu waku na muthenya umwe kana na ndagika nyinyi nowe ukiugia ri wari rugendo wari rugendo mundu ndagia maguta na muthenya umwe kwoguo uria maingirie mwiri kahora ri njira ya gutia uritu ri gakoge gathabari kwoguo eterera guthie ukure takana uthie ukirutaga kahora turekererie tuthie na mbere na kurekereria na njira cia ni waturekereria njira cia kwitwa kana umuthi gututhomithia icio igiri njokerera kiuria giaku umuthi gututhomithia njira icio igiri cia gutia uritu na mirire okay njuge atiriri he handu mundu akinyaga ugakinya plateau ni kuga atiriri mwiri waku no warega ku lose weight uritha ugakorwo ni ureka maundu mothe ni uraria wega ukiira na ni ureka exercise na ni urarora nginya portion no he handu hakinya mwiri ukarega gute kilo ona hanini gitumi kiria gituma mundu ukona ni wikite wiki cia mbere ri you are doing very well ni wate kilo na ihenya muno no he handu he gukinya kilo ciaku ciage guthie ona hanini gitumi kiria gitumaga kilo cikinye plateau ri ni gukorwo ukira ni urarumirira maundu maria magirire no ndurarumirira njuge no ukire ugi atiriri ndura track inches ciaku kilo ndutiga gutweka so ukiria into kilos rora inches ciaku urore atiriri kilo ciakwa ni ciakinya handu citirathie no ni ndirekira nguo ikanjigana ona no weri wadi ukaiga atiriri haya ndigirekirire nguo no tha ici ni ndirahota gwika atia ni ndiramikira kwoguo that is an achievement kwoguo ugatiriri andu matiga gukorwo na ihenya andu mako tondu ikakoge gathabari ni gathabari na yo plateau ikinyaga niki plateau ikinyaga tondu ringi uturawika exercise imwe kwoguo cenjia mwiri ugakinya handu ukamenyera kwoguo na wageria gwika atio na wageria gwika exercise irio turaga wikaga ri citiraguteithia to mwiri ni wamenyerire kwoguo geria gucenjia maundu mari ureka nigetha uhote guthie na mbere na kuluzu haya tondu ni uteithagiriria andu kuruta uritu ri ni njira iriku uteithagiriria nacio andu kuruta uritu
tukoragwo na njira nyingi muno iria tuteithagiriria andu kuruta uritu tondu riu wona woka ngiko ni ukinyite plateau ri no nginyagia wambe weherie stress tondu stress ni citumaga kiro ciage gukuguthie ala to tariu riria wathi na stress ini ri ni ugukorwo kiria makiria ya uria wagirirwo ni kuria waga gukoma ukaigania toro ri toro ni utumaga metabolism yaku iga slow. Ala Yes, koguo ni wega ugakoma mathaa manana maria twiragwo koma mathaa ma kuigana. Stress wauga nicio citumaga mundu age kuruta uritu na kwaga gukoma. Na kwaga gukoma wega. Na umenya stress icio nicio itumaga mundu age gukoma. Wakora ringi mundu ni athire wina maundu maingi ureciria ukaremwo ni gukoma. Haya ona kwaga kunyua mai. Tondu riu riria uraga kunyua mai ri, as I said mwiri witu ri 90% ya mwiri itu ikoragwo i mai. Koguo warega kunyua mai ri, ndurateithia mwiri waku ni ura store mai. Koguo na wakinya ratiri ri, kiro ciaku ciri iguru. Tondu wina water retention. Nduranyua mai ma kuigana koguo mwiri ukageria ku retain mai. Wona kuria nginya kuria tutindaga tukiongerera cumbi cumbi ni uritainagi mai. Cumbi ni utumaga mundu agie no ka retain mai. Koguo na wakinya haria kiro ini ri ukona ndureka atia nduri undu ureka kiro ciaku ni cireka atia irio uria oko ni irio iria turaria ri mundu ni arore kiria uraria thaa ici ri andu ingi matirenda wangecio ima ha wi munogu tondu we digital koguo ndukwenda guthie nyumba uruge ugutengera uthie supermarket woe kindu processed food nicio wathie kuria no ndunarora irio ici ri ciongereirwo ki kiria ciongereirwo ri wikina cukari koguo nduri wira uraruta tondu no kuongerera urongerera ki no kuongerera urongerera ki cukari mwiri to track calories iria cie kindu-ini kiria turaria Nicikorwo ciandikitwo no thoma wega no ndirahurana nacio no ni mundu ni athie aruge irio mucii niguo oko ni kiuria urenda kwenda gukuria tiriri thie na mbere na kurikiriria nigetha ngurie ni uteithagiriria andu kuruta uritu atia ningi metabolism he handu ikinyaga ikarugama oko ni age he miaka ikinyaga ona nduri undu ureka no nginyagio umepish okay kwi dawa tukorwo tukinyua kwi dawa mundu angikorwo akinyua cigatuma kiro ciaku ciage kwamba guthii haya kwi mirimu ikoragwo kuo mirimu ino ni giragia no ko wina thyroid nona ukagiririria nginya kiro ciaku cithii ni uranyua dawa cia pressure ni uranyua dawa cia diabetic icio na kindu tugeta genetic niguo haya atumia ni makinyaga handu kiro ciao kana ndeno yathi ikaga guthii no arume metendagi gute kiro ciao na ihenya gukira atumia riu ri mukorwo mugiteithiriria ni kurikia riu turarikia uteithagiriria andu na njira ihana atia niki mwikaga nigetha kuruta kiro to ni nyonaga ni ugiteithiriria atumia na okay twina maundu maingi muno tureka one thing woka ri ni tukwamba tuikare thi twariririe uria uririaga cause as I've said you are what you eat urore kirio ririaga tucoke he ni twina indo twina cio ta twina nginya ucuru twina smoothies haya rather than indo iria cia kuria ri mundu oka ri twambaga he solution mundu ahakagwo kuria kwina thina ta atumia nda na moko na ciero arumenda nyondo na tairi ino ikoragwo haha ukamahaka solution iyo mahakwo ri macoka makohota Egyptian mummy solution iyo eteithagia ku draw toxins kuma mwiri nacio bandage cikorwo cia gukontua mwiri in that within the first session ri ni ugute kindu inji 6 to 14 inches that is no hote gwikira nguo tangire kirire na muthuri no ahote kufunga shati atangira hingire as in within session imwe mundu no acenjie fiu twarikia yo ri ni tucokaga tuka break maguta tukamatwara towards the groins tondu o uria ndaigaga ka ni gathabari tuka break maguta macio tukamatwara towards the groins makaima na njira ya kioro koguo vibration ya machine ino ri ni wera break maguta twarikia ku break maguta ri ni tutonagi mwiri kwi machine ya gutighten mwiri nigetha mwiri ndukaregere ni kaba ukorwo wi munene no mwiri waku ni firm tukahota ku firm mwiri tugacoka twarikia icio ithatu ri
ni tugwikwo advice uri uririaga Niguo. na at least within the first 2 weeks ri Wow. ni ugukorwo gite kilo o muthenya within the first 2 weeks Niguo. though wiki andu aria nene muno ri mundu kinyitie kilo 100 ria kindu kuma 80 ni mahotaga gute na ihenya gukira kamundu kanini Okay. wahota kugia na mundu kona ni munene guku iguru ena tairi ici nena nda nene Niguo. kwoguo ni tuhotaga gucinina na ihenya Tugithii na mbere na nigetha Dr. Nelly akorwo atwire kuria koragwo nigetha guteithiriria andu guteo ritunga kuririkania ati ni Christmas na ngothi yaku ni yagirire gukorwo igithondekwo tondu mugicemania na mundu kindu kia mbere wonaga ni ngothi yaku ona utageithitie mundu ni umuguraga na ngothi yake kana ugakorwo kimuiga kando muno na ngothi yake mirire itu hormones ona maundu maingi magakorwo magirehe thundo thiini wa mwiri waku njuire yaku igatuikanga nginya ukenja box riu kwina kihonia kia maundu macio mothe wewe na dark eyes wewe na mundu gwitu kindu gitagwo sunburns ukoragwo guku maitho maku ni mairu guku ni uhite ni ba nginya ngothi yaku ndumenyekaga wi mweru kana wi muiru Fetch Organics ni mokite na maguta ma kimerera maria mahetwo ruri rwa wagiriru na magakorwo magithuthurio ni KEBS ni undu wocio ri mena maguta mithemba ngurani maria mateithiriirie magana ma andu mena maguta ma uthio mena thabuni mena maguta ma mwiri we ngothi yaku ituraga ikaragacukite mena maguta ma njuire kuri we urate hairline na njuire yaku ikatuika weak na ikaga gukura mena andu aria mena batata kana yetagwo skin tags remover ona wewe na stretch marks ndungikira nginya gathikati ndukamake mena maguta ma kimerera kana habo mena maguta ma njuire kuri athuri kana anake aria njuire yao irambia guitikana ni anini maturaga thiini wa kinyuthi nigetha kwenjwo na makire na maguta ma vitamin E ni mateithitie andu aingi muno makiria ni undu wa horo makiria riria andu mahurire thimu na nigetha makurehere maguta mau utige gukorwo na thundo uhane tani namba yao ya thimu ni 0769 0769 50 7696 oya na beno nigetha uteithiririe mundu ucio wina thina wa ngothi kana ucio butindaga wikirite nguo tha kana ngothi yaku igatuma ngoro yaku einame namba yao ya thimu ni 0769 50 7696 kana 0111 382 118 kana umacerere kuria Ruiru Kibo dukaini yao opposite Nips Technical Stage ya town na wewe kura ihundo kama kene matumaga mirigo o haria hothe uri jana thiini wa itoka cia Kenya magakiuga Fetch Organics your skin is your signature mithondeke riu andu matige gukurora na manyira nigetha wekiraga kuo kana thuti kana mugutho ugagikorwo we very smart and confident Fetch Organics your skin is your signature tukirekiriria kiugo kia mwisho ndirenda twire ugututhondekera mwena uriku okay ukoragwo ku mundu ungienda kunyona either oke guthondekwo kana ndimuhe mataro thiini wa thimu yako ikoragwo 0722 874 317 0722 874 317 mukoragwo ku tukoragwo Hurlingham handu hetagwo Chaka kwoguo mundu aimite na tauni eguthie Kencom oe bathi number 46 niguo aigirwo Chaka aigirwo Chaka wona aigirwo Chaka ri no akihure namba iyo yakwa ya thimu 0722 874 317 gakiona mundu gwitwo Veronica wa Mbogua ngwiciria ni wakio ya namba iyo ni ukuragiriria namba ndukugeithia andu anyu ndukugeithia watu wawili watatu nigetha ukinyike eke nyambe ngukinyirie kuria client ciakwa makoragwo makwendete muno wow. na ni makubaja neni wathie ri make sure ni watugeithiria wa ngeci ni makwendete muno Joyce we hari ori ni ndakinyia ngeithi ciaku na akoragwo Joyce akoragwo akiendia nguo ndio kana hihi ni uri kimwetha nigetha agigwike ati Joyce ni akenagio muno niwe njuge ngeithie client ciakwa ciothe handu haria mangikoma matuthikiriirie ndingihota kumugweta inyuothe tondu muri aingi no oya ngeithi ciakwa na ndimucokeria ngatho ni undu uria muni supportagi no nyende ngeithie andu othe aria megathiga nikuo njiarirwo na ndingihota kumageithia umwe kwa umwe koguo cikoa githitu ndingihota kumwanirira guku na ngeithie aciari akwa o haria mari o kuu gathiga nio Mr and Mrs Putakuria Gitau no ngeithie sister ciakwa Lisa ni ndaingihia muno ni ndageithia andu othe na ngeithie na ndirari kanitha koguo ndiranjira ke ngeithie mutungatiri witu wa cucu o haria ari ni ahea kirathimo na ni arahoete muthenya uyu kinyanire
thank you muno ni ndacokia ngatho anyway thank you so much ndagitari ndona andu ni magwitia namba yaku na ni njui ni megukorwo mukiaraniria nao nigetha mateithiririe na uritu thank you so much ni undu wa kunyitanira na ithuĩ guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ na arĩa othe matwendete na makanyenda God bless you na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ ndukaneire na ndukanemene Ngai ndangĩgwa gũmba nigetha ũgiĩke muthenya ũmwe no ukauga ati niwe Ngai na gutiri ũngĩ ũhana tawe tondu ni makorota makauga tiwe anga niwe thiini wa ritwa riake ndugathie haraya ni turacokereria nie njitagwo Wangeshu wa Kariuki kuma county ya Nyandarua Kameme TV.